rwega rwa tariki 30 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 o hari hothe ungikorwo gitwamukira mwiroreri tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Ino ni tafarira ya uge waku muthenya uria mwiroreri commission ya ithurano na mihaka IEBC irambiriria ihinda ria thikũ 30 ya gukorwo ikiandikithia aikia a kura. Mwiroreri commission ya ithurano na mihaka IEBC irambiriria ihinda ria thikũ 30 ya gukorwo ikiandikithia aikia a kura ja mihango iria yumbanirwo ni andu aingi na makiria andu ethi aria mundu gwitwo Gicimu kuma ciuma igiri hetuku tukoretwo tukiona mena campaign ya kuria andu ethi makorwo makiandikithia ta aikia kura na makoretwo makiuga ati tuko kandi thiini wa mihango ino yothe na iria ratwarithio na mbere bururi-ini wothe na koguo muthenya wa umuthi tugukorwo na andu ethi aria meguka twaranirie nao na tuigue hihi milioni 7 nimegukinyia twakonyita ugeni ni ria kwanjitagwo Gicimu Joseph gwa kahinda ka mathaa meri tukorwo tukiaranaria no mbere ndaya tukwamba tukumenyithie mohoro maria tukuhariririe gukinyagia ithaa riri nie njitagwo Gathoni wa Njihia. Na tukabiriria mohoro maitu ni ati mutungatiri wa kanitha wa ACK Goigua taunini ya Thikani okirire ateti aria makoretwo magiikaniria miario king'ang'a-ini na kurutana nguo mbere ya andu. Oho mutungatiri uyu ni arutete mahitia kanitha iria cikoretwo cikihe mweke atongoria a kiuteti na aria marahunjia rumena. Augite atongoria a kiuteti mafatie kurongoreria gutungatira muingi na kuhingia ciiraniro iria merire muingi handu ha kuhura uteti na guikaniria ciugo. Nikundu kwamburitwo nigetha andu matungate andu riria andu makurugama makaria ti undu wagirire ona hanini ni tondu ona tungirora kiene kia kiumia giki kia Palm Sunday Jesu Kristo athiaga akiingira itwa ria Jerusalemu enyihitie ti tondu ndangiahotire kuneneha no ni tondu ni amenyaga ni gutungata hetwo atungate ni mwathani noguo niguo tukuria andu aria mahetwo utungata thiini wa bururi ona makanitha-ini o ta ithue tumenye ati ni wira tuhetwo ni mwathani nigetha tutungate andu a Ngai tutige kwiyambararia tutige kwaria meri itangigocithia itangiriria ciara ta ici kana andu aria angi njira njega tungihoya temperatures kana urugari wa uteti ukorwo ucokete thi na wa mbere tuheshimu nyumba cia ihoero niguririkana kwi hindi twaigite ati nyumba cia ihoero tugathie tukahoya no korwo ni ateti makaheo kamweke ga kwaria kana kwendia cera ciao nja wa kigongona gia kanitha hindi iria twetikiria na twaria maundu mekuhutia andu kana magatugayania uhoro ucio ndurakorwo wi mwega. Commission ya ithurano na mihaka IEBC ni tanyitwo kwambiriria wandikithia wa aikia a kura na njira nyandanduku umuthi mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Ni mihango iria hau kabere ikoretwo igumirwo ni moritu kihiri riu kanitha ikiuria commission ino gutigirira mutaratara uyu ndona gumirwo ni mihinga iria ikoretwo ikionekana ari njira imwe ya guthingatithia kihoto kia aikia a kura. Mwadikuito Wero wa Mwangi no ori na ripoti ino. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ikianjiriria mihango ya kwandikithia aikia a kura guothe bururi-ini riu kanitha ni thingatite kamiti ino gutigirira ati mihango ino ndiri na mihinga uria gukoretwo gukionekana.
Muthikabu Phyllis Githaiga wa kanitha wa Glory Outreach Assembly niwe wikitie ritana riri. Na nitukwenda kwihoya kuri thirikari na kuri IEBC mathondeke systems ciao nigetha andu acio anini matari na kura mathie kuya kura matige gukorwo na system challenges cia system icio cianyu magie na ihinda ihuthu na nigetha makorwo mehaririirie nigetha mwaka uyu ungi ugikinya tumathure tumahe wira wa gututongoria ni tondu mbeu njithi ina hinya na no ihote gututongoria na gutukinyukithia au hangi ta bururi. Makiria hindi ya kuruguria waki wa kanitha njeru mwena wa Kahawa Endani, muthikabu munene wa kanitha wa Glory Outreach Assembly David Ithagana augite ati mihinga iri koretwo igomeire IEBC wandikithia-ini uyu ni iratuma andu magie na nganja. Mugaga ni mukwenda andu ethi ma participate thini wa development ihinda ni rio riri tondu metikirite na ni maumirite guthie kwiyandikithia. Riu na inyu mahuthirie process icio ndari uhoro wacio tondu bureaucracy na processes nginya cia IEBC na iria ingi rimwe na iraihaga muno. Mumenye andu atura deal na wethi matire patience one ni ati matinda mari train hau metereire kwiyandikithia meguka akorwo ndiraruta wira akorwo ni hangire no guthie meguthie. George Githiga akiuga ati he bata mbeu njithi maheo mweka wa gukinyaniria mogaruruku maria makoretwo makienda no ti gwikirirwo mihinga ya kumoraga ngoro. Koretwo tugifuata muno maundu ma IEBC uria marathi na mbere na tukona IEBCiketuge ni marathi wega no hena problem try encourage turona igithie na thina twathi muno haria Ruiru turakora the kits are there shekwo kiti no kiti ugakora kiti ndiraruta wira na mostly yakinya hari Gen Z ndario thina roka munene muno atugeciria ithuĩ turi andu taikaria guku wendani na ikaria Ruiru tukariguka undu uri deliberate kana ni undu intentional tondu youth ni marokire na slogan yao marauga niko kadi. Ihinda-ini riu muthikabu Ithagana akiuria thirikari cia kaunti kuhurana na ngukumi ruhonge-ini rwa miako agitariria ruo na mahinda maritu mahitukiire kwa ihinda ria miaka 17 magwetha marua ma gwaka maregete kuheana ihaki. Please IEBC make it easy for these young people. You know they have no patience, they don't have much patience. They cannot queue there for a whole day waiting for a system that is hanging or a crack registration crack who is late. They cannot wait for that. Make systems work easily, make it easier for them, increase the registration centers. Those identity cards that have taken too long before they are released, release those identity cards so that those who have completed high schools can participate in the registration processes, and those people who still have their IDs, they have never corrected them at the chief's areas, go pick your IDs, get ready, register so that we are all set. Grifo Inooro TV ni jitagwo Wero wa Mwangi. Nake munini wa mutongoria wa kiama kia ODM Abdul Somad Nasir ni orotete atongoria kuma mwaho wa Linda Mwananchi akimoria matige gutharikira mutongoria wa kiama kiu Oburu Oginga akiuga aige a memba kiama giki mari na witikio na utongoria wake. Akiaria ari mwena wa Jomvu hede ya uruguria wa tafarira ya waki wa farafara. Nasir ni oretie mwandiki munene wa ODM Edwin Sifuna akorwo ni anogetio ni kiama kiu yeherie hatari ngui. Nasir uria waretie mathaa manini thutha wa mwaho ucio wa Sifuna gucera gicua-ini augite mwaho ucio ni urekitie kumba kiama kiao kuria ningi agithitie kiene mĩario ya Sifuna ya muthenya wa ira iria araugire aikari a gicua-ini maturite mathina-ini ona thengia wa atongoria amwe ao gukorwo na mieke minene thirikari-ini. Hawa maasidi ni lazima wakomeshwe. Kama hutaki kuwa na msimamo katika chama cha ODM, pisha kando. Tunajua wazi ya kuwa chama ambacho kwamba mko nacho ni gani, na karibuni itadhihirika wako na chama yao ambao kwamba wameform tayari. Na mimi nimesikia ya kuwa wanajaribu kuongea katika mambo ambayo kwamba tunawaambia yale tushayafanya hapa katika Jomvu, title deed ambazo kwamba zilikuwa zimekaa tangu wakati wa ukoloni. Title deed tumekuja tukazitoa hapa juzi. Hapa Jomvu watu wa Owino Uhuru title deed naja kuwapatia title deed zenu baada ya kufanyiwa mambo ya adjudication. Kila moja awe na title deed yake katika maeneo hii.
mwiroreri kuma ko mwena wa Gicũa-inĩ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ũndũ ũmwe na itemi rĩa andũ ethĩ arĩa maratanywo gũkorwo makĩandĩkithio na njĩra nene. Kwa ihinda rĩrĩ reke ngũtware mũkĩrori ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimũ Joseph tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho muno makiria Gathoni ni undu wa gututwara wega thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro maito na nie mwena uyu ungi wa studio hatari kuria maregu ni kuingirira ndereti itu ndire woika ndina Mbeu Njithi na ndina Elizabeth Jerimaina kuma kuria mwena wa Murang'a ni mutongoria wa andu ethi orondumwe na Steve Kijana Steve Deli kuma kuria county-ini ya Nyeri tugikiaririria maundu mothe megie wiyandikithia wa aikia a kura. Karibuni sana. Twambĩrĩrie nawe Magwaga ladies first. Kaunti ya Murang'a andũ ethĩ marauga atĩ kuria kaunti ya Murang'a andũ matirĩ na ũru na njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũka tũcire nĩ ũndũ wa woi wa kura na andũ a kuria Murang'a merĩndĩ mũno kuoya kura nĩguo mahote kũrehe ũgarũrũku ũrĩa ũrabatarania bũrũri-inĩ ũyũ. Na tũgĩũka kũrĩ we Kijana Steve Adeli kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri Mbeu Njithi nao makinyangĩire wa mbere nĩ kũgeithia andũ othe a bũrũri na andũ othe a Nyeri arĩa maratwĩrorera ithuĩ kũrĩa Nyeri na mũno ngĩkĩrora bũrũri wothe nĩ ndĩrona we are still lagging behind tondũ thaa ici andũ arĩa matongoretie nĩ Nairobi na Kiambu no ndina mibango ya gukorwo ngicokaniriria Mbeu Njithi na atongoria othe a Mbeu Njithi tukorwo tugika aggressive voter mobilization nigetha tuhote ku hit target undu uria wa kumakania so far in that area twina ni ati 67% kana gicunjĩ kĩa 67 harĩ igana kia andu aria moete kura thaa ici bũrũri wothe ni andu aria mari na miaka makiria ya 35 koguo ni kuga Mbeu Njithi aria mari under 35 ni wanini no aria tule expect Gen Z hari andu 250 no andu 67 aria mari miaka eno ya 18 to 20 aria tura expect ni mabatie gukorwo makioya kura koguo no njuge kwina aspect ya andu gukorwo matari na civic education Mbeu Njithi na andu aingi gukorwo Mbeu Njithi muno to ni turona majority ni andu aria akurakuru maroya kura Mbeu Njithi ni makinyite handu ringi as much as we see the noise is high matiri marakinya handu ha ku understand kura yao igacenjia na ku understand ati atongoria arioru mathuragwo ni andu aria mataikagia kura koguo ni kaundu tugukorwo tugiteithia andu mahote ku understand and I believe ino ni conversation imwe yeria guteithia andu aitu kuota kumenya niki mabatie guthie kuoya kura tondu inoro ni riaragiria ruriri ruothe rwa Gikuyu haria ruri na koguo taru ni ngwandikirwo nginya ni mwanake wetagwo Odero ni munjaru no ni akugite ni akuona kiria kunyita augite sawa that means this is a platform imwe iria ndirenda gucokeria Royal Media ngatho to ino ni platform iria imwe yeria guteithia Mbeu Njithi kumenya niki kiratuma meru mathima kwekura na njeri ongirora wega IEBC ni uhoro wigie thiko ciroka 30 kwiyandikithia wa aikia a kura aingi kwina ituo makiria ma 30 na ningi na mandikithitie cracks kana aria meguthikuithia kura makiria ma andu 12,000 ndagikena mururumo uyu wa tuko kadi no Mbeu Njithi no mahuthire mweke uyu hari kuoya kura. Niĩ nĩ ndĩrona makĩhũthĩra mweke ũyũ tondũ wiki ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ ũronire gũkũ Nairobi andũ mara mobilizeitwo in different stations mathiĩ makoe kura. Wiki ĩno mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Thursday tugakorwo kũrĩa Murang'a tukioithia andũ especially Mbeu Njithi kura nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na progressive politics ya bũrũri ũyũ. Na njuge andũ Mbeu Njithi nimo kirite gisiasa tita uria Steve arauga ati yes 67% ni andu aria me 35 years and above koguo ni kuga short youth no tungikira bidii na to mobilize ithuĩ twe politically awake twikire bidii tuge ati ni tukumobilize andu aya turauga ati matire marataukirwo wega tuthie tuma mobilize ni njui no turehe impact ĩrĩa turenda no twatinda haha tukiuga ati matire mena matire maramenya
uria kurathi gisiasa kana matina political education ithuĩ nĩ ithuĩ to take chance iyo tuthie tumathomithie na tumere ni tuoye kura tondu 1 2 3 nditurona bururi ndurathi wega kana haria turona hena gap tuthie tucenjie koguo ni njui young people ni makwiyumiria thĩinĩ wa 30 days icio tondu ndirona nginya poster in different status WhatsApp groups na kuria kungi ni iratambio muno koguo ni njui mbeũ njithi ni megukira na ni maguthie kuoya kura na ongerera Steve uhoro wigie nginyagia andu aya ethi na aria muno makiria marathie na mbere na kuoya kura marauga ati o matire na mutongoria o me leaderless no kanyamu gaka gakuga tuko kadi ne gakuruta ringi thirikari iria iho ni mamenyete wega marenda atongoria aina gani juge tuko kadi tondu mbeũ njithi aria mambiriirie programu iyo ni aratakwa na netwambiriirie nao ni tuonete a lot of embracing ni andu na mbeũ njithi njuge riria tumirire 2024 tumirire ni undu wa finance bill na nginya mbeũ njithi urio uteciragia horo wa kumithoma ni amithomire koguo I can say that aspect ni atuko kadi not area yare at finance bill tuko kadi ni campaign ya guteithia mbeũ njithi ma understand atiriri twi kadi ni undu mbeũ njithi ni kuri mbeũ njithi moragirwo hindi ya maandamano twi kadi tondu economy ti njega twi kadi tondu tutire na mawira twi kadi ni undu wa ati various aspects of the economy citira tu favor ithu ta mbeũ njithi na tariu ni ndironire mwanake uria wambiriirie umwe wari twambiriirie tuko kadi ni kuri hindi araugitia kadi kakauga tuko kadi no kuri matongoria aria ti option hari andu aria tugukorwo tugithura and I agreed with him ithu ta tuna movement tureta United Gen Zote movement na tugukorwo tukiumira tondu tutirenda guikara twi leaderless forever tondu kwira guingithua ndongoria itikinyagira nyeki ungikorwo mutire nginya na ndongoria agikorwo igithua mutingikinyira ri mutari na ndongoria ni kuona mutingikinyira anything koguo ni tukugia no tongoria wa mbeũ njithi na aspect itu ni kwambia kweretha andu atiriri hatire fata woe kura uthio gaikirie kura o andu aria maguka guthukia makiria ya uria hari ni turauga yes ni tukuingata thirikari aria riho tondu ni yagite ku deliver on its promises and we are dissatisfied rightly so no tukimeigata turenda gutuika very careful who do we replace them with tukuruta andu aria na nie ndiendete kutumire ciugo icio tondu ni ndirenda bururi uyu utige siasa ici cia kurumana ni njugwa andu maretwo tugege but for me I call them maybe incompetent tukiruta andu aya incompetent ri is it right tushokie na andu age incompetent tondu ni maroka na wave ya kiama so tuko kadi tokuga andu tumoe kura ni turathia next step ya kumera atiriri and we want to be fearless kaba mundu anyende kana athure no ndimwire ma ati riria urafuata kingpin kana ugafuata political wave ya kiama ugathie make the same mistake and it will give us the same results hidiria andu mathuranire andu akirimana no nyende kumariria ni tuthuranaga na emotions muno and tungiaga gu cut code iyo to the next generation yage gwika uguo ni tugekora tugithura andu o aria makoragwo mahana the same way with what we have koguo ni turauga atiriri tuko kadi no tuko kadi atongoria aria marenda guteka advantage ya tuko kadi magiciria turoya tukamathure ni wega tumere ithu tutiroya tukamucokie o inywe mutuireho turoya turehe atongoria mweru wina vision so we are an alternative progressive alternative ati adu alternative mena mawoni tofauti koguo ithuwe ni turera mbeũ njithi ni tuoe no tuoya ri tutikahe andu aya matuire matuhenetie yes na jeri ongerora wega andu aya ethi na muno makiria nginyagia movement ino yothe uri iratorithio na mbere ni uhoro wegie marauga ati tutirenda atongoria aya no nawe wa moria murenda gacagura umbaga huthira criteria riku na hii ni megukinyia milioni ucio mugwanja marauga nicio marenda kuya criteria iria nguciria mbeũ njithi marahuthira ni kurora mutongoria ungihota kumaririria methaini mundu ungihota kuheana mateta mao no atongoria aria makoretwo ho and I agree with Steve ni andu akwihitha kiamaini ndukoretwo ukirutira andu wira no we uroka tondu nuramenya tari ukwina wave ya kiama fulani ugoka ukeikia hau uramenya wega nduri warutira andu wira no urenda
tondu ni moi ati in a region guthia na ciama akamenya ni akondi wa kiama fulani guthie hau andu ni makanjokia njuge thaici the edit aria ni ayuthi ni mauko makiconduct education kuri andu nginya ciari itu tumere mundu toguka na kiama toria maugaga ni thuti riu tukwenda tucenjie maundu uria tureka maundu tondu onao ni marona mutongoria uria ukoretwo kimateithia mutongoria uria utakoretwo akiruta wira moke ma scrutinize mutongoria ucio marore yes ni okana kiama giki kirerwo nikio kiraria idariri no ni araruta wira koguo the criteria ya beu njithi na nginyeria tuguko twifundithia aciari aitu nguhope ni maguko magituthikiriria ni ati ni ati tukorwo tukimafundithia tukorwo na criteria tumere tondu another thing ni ngoretwo macinani muno ngamenya ati aciari aitu muno makiria mesiragia ati ma MP maitu tumathuraga niguo magatuhe fundraising magatuhe contribution hana matire maramenya wira wa mutongoria ni uriku na nikio ukora nginya makihura makikia kura maraikia kura tondu marauga uyu ni atuteithiri haha uyu ndatuteithiri haha no matiramenya wira wa mutongoria muna MCA guthi uguo twabatete nginya president akoragwo akiruta wira uriku koguo that's another thing twagirirwo gukorwo tukiheana urutani thĩinĩ waguo na kaingĩ ona aciari rĩmwe ũngĩmathikĩrĩria ũthiaga ũkaigua makiuga ũhoro wĩgiĩ basarĩ na nĩkĩo rĩngĩ mathiaga kwĩ mũtongoria mũna na ndĩraiguire nĩ mũraiya ibandĩ ciao mũhithe riu hau niho tondu muciari arona ni kirio 5,000 cia mwana akariganirwa atiriri mwana wake toko ni ona basari ya shilingi 5,000 hari angi ta maybe 1,000 and matano na basari acio maguthomithia mwana atia na no gukorwo na system ingihota go scrap off kana gunyihia fithi iria ngiko affordable kuri aciari othe koguo riria turathie ku ni tumaheage githomo tukamonithia atiriri yes ni murona basari no gukona system eguko equalizer ekuiganania andu othe haya na tutanathie mwena uria ungikwenda gikemwe Steve ungirora wega aciari ndagikena ni uraigwa nginya riu makiuria Gen Z murenda tukarora nako riu ni mathiete makimenyaga wega Gen Z aya heka undu makoretwo makiuga no njuge aciari no wega ndambe ndimacokerie ngatho tondu ndiria kurire riothe ndathie macinani tondu ni thia macinani muno tondu ndarugamite Senate 2017 na 2022 na interact na aciari ni njigua makiuga ithuĩ twetereire mutwire kuria tugathie na ndira hope ni mako maintain uguo tondu political elite aria matwire mama misleadete teru andu aria mamerire mathure thuti cia UDA hindi wengi ni ndirathie tukimeraga atiriri andu acio mamwirire muthure thuti cia UDA ri mwamarora wega no maramwira thuti iria ingi muguthura no kaigwo ni marauga hitha ici ni tuhigite ni tuonete twathura thuti ri turathie tukahitia na koguo no njuge ni ngirona ni ndirona aciari ni metikirite gukorwo ati no mende tukamahe leadership na nikio ndirauga rutha ici na ithuĩ ta mbeũ njithi no nginya tume haria hakuga ati twe leaderless because when you are leaderless gutikagĩa na one source of communication ya kwĩra aciari ya atiriri ni wega ni turaruta thirikari ĩrĩa ĩrĩho na ni tukumiruta no alternative ino nayo mureciria guthura ri onayo ni turaregana nayo tukwenda ino so we are at a point where no njuge the answer iria gakorwo githurano-inĩ gĩa 2027 to date tutire turamigia because ithuĩ ta mbeũ njithi na kana ta bũrũri wa Kenya the alternatives we have na andũ arĩa mariho ni andu mahanaine kimeciria ni andu makoretwo thirikari-inĩ imwe na ngakena tondu ndirona aciari ni maretikira tukanyitanira what we need this time ni kindu gitagwo an intergenerational conspiracy tutikarore ati thaici ni mbeũ njithi marenda ati kuya ID cia aciari nigetha tumaforce meke uria turenda tondu tweka uguo ni tugathukia bũrũri no muciari thaici ni ararora ni athomithitie Brian agathomithia Jeni
airetu acio ake othe na anake acio othe arikia kumathomithia university na guthinika muno na mathire na ni urona uria fees expensive mokaga magacoka hauja tondu matire na ha guthie riu oni metikire atiriri makwenda macokio andu aria maikarage ona ciana ciao hau itaguthie kuona handu ha maguthie kuruta wira kana ni metikire kunyitanira na ithuĩ tucenjie bururi uyu once and for all nigetha ciana ithie mawira koguo ndĩreciria ciari nĩo ahinyĩrĩrie na mũndũ ũrĩa ũhihinyĩtwo ni amenyaga haria ruo ruri na koguo no njuge ni ndirona as we move forward there is hope that aciari tu ni magwitikira na nikio ngwiciria urona so far ni omoete kura na njira ĩrĩa nene ona gutukira koguo na ithuĩ mbeũ njĩthĩ no nyende kumera ati thaici turathoma tutirona mawira akorwo ni turathie thibitari ona ngigea daici mundu angiuma hage accident ndangihota guthia arihirwo ni SHA because it is really not functioning all those things shirekwo ati umuthi no wikwo an arbitrary arrest no arrest wo ringi gutari na mashtaka mega kana mage reasonable the economy we are in and the state we are in the whole country ni retikania trade generation icio the na nikio ndirauga ni ndinauga United Gen Z movement turauga ni United Gen zote no nginya twitikanirie atiriri tutige riu ti Gen Z Gen Z ni twarutire wira witu wa 2024 thaici ni generation icio the ciuke hamwe twitikire bururi uyu ni witu mohota gwika ihetia ria gucokio andu aria makoretwo ho tuthukie bururi kana tuke twitikanirie atiriri ona kaba tuthure muiretu toyu ari president witu no tucenjie bururi kana tuthure nderio someone else thank you ne to ikorwo tugithie na mbere na ndereti ino ya muthenya wa muthe ona we mwiroreri no ukorwo ugicangira kuhitukira njira citu citiganite no kwa ndagika ino ndenda nyambe ngutware mwena uria ungi wa studio kuri Gathoni wa Njihia nake atumenyithie uria maundu mahana mwena ucio Gathoni kuri we Thegio muno gishimo ndomwe na ageni aria turi na mukirore ucio ngi wa studio na nie mwena uyu tugukorwo na Anthony Mugo na uyu ni muikari wa guku Nairobi Kihumo ari kuria county ya Kirinyaga onake akoretwo muharini wa mbere campaign-ini ino ya kuria andu ethi makorwo makiandikithia ta aikia akura. Anthony, uhoro waku wa rucini, karibu sana kwa Inoro TV. Thank you very much. Na taguko Nairobi ni tukoretwo tukiona uhoro uyu wa kwandikithia aikia akura ugitwarithio na mbere na njira nene ta ciumia igiri uguo hituku. Hihi no twire gukinyagia ihinda riri ni muonete ta campaign ino ikoretwo ikigia na umithio na tariu tawe ukoretwo muno mwena uriku? Thank you muno ni gutuhost umuthi guku Inoro na guthie direct to the answer. Campaign ino in all measures really successful tondu umuthi ungirora bururi mugima ri maraririria kaundu kamwe othe kuma utongoria uria wa president ginya mwena uyu ungi wa mungithaniro andu marauga tuko kadi iyo ni measure kana yardstick ya how successful campaign ino itu iri ungirora namba ciria IBC irarutire ni kuga ati Nairobi na Kiambu nicio iratongoria na Thika niki tondu ici nicio satellite cities kuma Nairobi na nitukenete ni results icio na ningi ukiambiriria kaundu kana movement mukiambiriria kaundu ri ni mwendaga gwika kaundu geto sampling nigetha tuhote kwiruta niki tureka wega ni hana twagiriro gucenjia na nigetha tuge momentum riu ya bururi mugima process ira irambiriria umuthi na ndina gikono kuga ati so far so good that mbeũ njithi ni mahota guset agenda ya bururi from ira tumenyerete ya uyu ni arekire kana uyu ni araria ki kana uyu ni munoru kana ni muhiju riu turaririria maundu ma Kenya ira murenda ri process ya kugia Kenya iyo ni kura yaku utongori uri urenda ri process ya mutongori urenda ri ni kura yaku na tondu mbeũ njithi ni maumirire in large numbers 2024 ri na makiuga matirakena na uria maundu marathie ri riu instead ya guthie kuhurwo ni borithi kana kuhurwo ni tear gas ri ndugikega process karia utangihota gutia gas kana uhurwo ni borithi kana ukue tondu gutire mundu agikuratha ni kuhura kura kana gutia gas ni tondu ni urahura kura na certain way. Na Anthony, mukiambiriria campaign ino ni mwari na mibango kana no kiundu giokire gikioererwo ni andu gikinyita bururi wothe he mibango mwari nayo ati kuma haha tugwika tuona maciaro tuguthi uguo undu wothe wonaga munene utiambiriragia na andu aingi wambirira na andu anini maikarite andu na makuga maundu matirathi wega
na riria Gen Z mathire makihota maandamano, angi makiuragwo, angi me thibitari, angi me cell, ni twacokire na tukiuria atiriri ini twakira andu ethi maumireri na ni makinyitwa, angi ni magikua ri, ni ata tungika tugie the same results without this kind of an outcome. Na ririo twokire na process ino ya tuko kadi, na mutwarithia wa process ino Alan Zademba ri, ona ongirora 2024 ni ukumwona mbica-ini icio parliament, in fact ni yakuire mwiri wa mundu umwe uria arathirwo. No riu ugaikara uthe ukiuria atiriri, can we get the same results without that damage? Koguo kindu twekaga na damage control, na nikio tukiuga atiriri ikatiba ya Kenya iruga atia, tondu ni twakigeria demonstration ri which is also in the katiba ri, na ni tuona outcome ri process igi tungiforo ni iriku, tukiuga it's the electoral process. Koguo riu conversation ino ya tuko kadi umuthi it's an intergenerational conversation. Ni kuma rika ria andu anini aria matari mahura kura, kuna andu mari mahura kura na kuna aciari aitu, na ni nguthi na mbere na njuge ginya aciari aitu, our grandparents. Na ni marahota guturia atiriri process ino ni njega, tutirarega uria murouga na ni turakena no kiria mureka. Na ungirora namba ciria IBC arari nacio before twambirire campaign ino ona itiakinyite 100,000. Twarora kuma twambirire tuko kadi ri ni twahota kuongerera kura 200, na impact yo ni ikite ginya IBC makarevise numbers ciao upwards from 1.6 million to 2.5 million. Kuga no ginya tuhote gukinya 3 million new registered voters. Nogo ni guturenda gwika girike ni guga u tugika process ino ri to cognizant ati kwa andu milioni mugwanja mari na ID no matioyete kura. Koguo ni turahota gu convert andu acio, na nikio rona namba ino ya age 35 bracket age ya 35 ri ni yonene, tondu mundu uyu ni ara feel impact ya economy ino kana yo tongori uyu. So for me I'm very happy umuthi ni turathie mass voter registration, na ni nguria mbeu njithi bururi ngima where you are mumire in large numbers, nigetha muhote kuonia andu atiriri utongori uyu muratura murenda ri ni ugukinyanira na ni ugukinyarira 2027. Na Anthony no akorwo gitariria ati kimwe gia githimi kia uhotani kia campaign ino ni uria yoereirwo ginya ni bururi wothe ginya gia atongoria aria me thirikari-ini, atongoria mwena wa mung'ethaniro. Kuererwo ni atongoria ri kwahota gucambicura campaign ino na mwina guoya ucio, tondu nitronire ginya atongoria kanitha makiuria thirikari kana atongoria kana tumete ateti matige kuingirira mibango ya andu ethi. Ni nguga ungikaigwa mundu uria muracindana nake ni araria maundu maku ri ni kuga ati one already ni hotete kuingira meciria-ini make na ni arona uhotani uria unaguo. Number 2 ni nguga phase 2 ya campaign ino itu ri ni kuform kana ku map out allies. No tungiruta wira nao na turute wira tuna gitio na tuna boundaries, tuthikaniririe ti mundu woke akiuga niwe owe gukira ungi. Ona kingi ni njiraga andu ri ungithie university ri no ukore lecturer munini gukira student, mwithi gukira student. Koguo ukuruti mesha ya utongoria kana ugi. So phase 2 ni ukona tukie map out allies. Nini nguga ndina ikena muno tondu kanitha nigo kirite na gaka join campaign ino itu wega muno, na siasa ni numbers, na twarora kanitha ri mena numbers magihota gu control kana ku persuade mahure kura in a certain way na mathikiririe mundu. Koguo phase 2 ni roka ungirora riu campaign ya Gen Z gutiri mundu urona akiugirira riu ni tuhotete gukorwa calm na tu very articulate. Titore abere gutiri undu wikaga bururi uyu kana ungigia success utari na coordination. Koguo kaundu gaka murona ri there is a coordination. Hena andu marikara thutha makuga atiriri ino ni phase 1 twamika, ino ni phase 2 igukorwo, na phase 2 ni kwaria na aciari aitu na kwariria bururi mugima wa Kenya. Tumereri Kenya ino turenda ri na utongori uria turenda ri ino niyo criteria turenda tukore tukirora. Niketha ugithie guthura mundu ucio ri urioka una marking scheme yake, turuga umenya mawira ma MP
umenye mawira ma MCA, umenye mawira ma governor, umenye mawira ma president. Nigethari ugithura mundu ucio ri ukarora kuga atiriri ni arakinya urito wa giti kiu aretia. That's number 1. Number 2, success rate ito ya campaign ino ni gutwara shockwave into the leadership structure kumera atiri ni umura deal na andu riu who are very guga uria tugaga woke. Tondu tungi prove no one not to cenjie thirikari through the ballot. Tugukinya handu tuge no to trigger article ya constitution ya kuga ati nogi ona no tuhote ku recall MP before time yake ithirite. How that is the lesson we want to teach. Na ndina witu kio munene muno that ni tukuhota ku achieve what we want to achieve in this campaign. Na hindiria wauga ati hari andu maikaraga thi magabanga uria maundu ma megutwarithio na mbere na tukoretwo tukiigua andu ethĩ makiuga matire na mutongoria matirabuatana ni undu wa mithingi ya kindurire kana kuria mundu umite gukorwo gutari na mutongoria uronekana mutirona ta kungikorwo hihi gugituma gukorwo na mubango wa kuharagania mibango iyo iharaganio no nduraithi. Acha ndingihota kugo tondu ri we are also students of history and we are students of politics. Ugicoka riria Kibaki athuragwo ri ginya 3 months to the elections ni andu mamenyire mungethaniro wa NAC ukiuga ni Kibaki ekoya federa na niwe egukora candidate wao. Ugioka mwena uyu ungi wa United Opposition ri matire marauga no kumatongoria. So ona ithwe mbeu njithiri tungiuga ona ithwe ri no we are holding our cards close to our chest ri atire thina. When the time comes ni tukuhota kuga atiriri uyu niwe gututongoria na ino niyo criteria ya andu aria tuguthura kithurano giki kiroka kia 2027. Kwa uguo oria guga ona ria twathuraga Ruto ri tutiamenyaga ona ria twokaga guthura Uhuru tutiamenyaga. Kwa uguo maundu ma siasa ni one no ginya to build anticipation na no ginya to build base itu na base no turoka ku build turenda tukorwe na everyone on board kuma mundu uria arathura na rita ria mbere na mundu anathura na kuma twambiririe multi-party democracy. Wira witu ta mbeu njithiri ni ku convince andu aya that to in a vision na tuna kioneki kiaga ya bururi uyu witu na ndina mani tukuhota ku achieve kindu kiu turenda tondu umuthiri tuko kadi niyo iraririo kuma thoko wathi cukuru woka stations. That is the conversation we are having. Ni kuga ati mbeu njithiri ni twahota ku control the narrative in this country and for the first time ri kuma twanage independence mwananchi niwe ara set narrative. Tene twaragwa tibim tiarara kana tukerwa bottom up na andu aria turenda guthura no riu andu aria marathura na ri nimo mara set agenda na conversation ya bururi witu wake. Anthony, hendiria andu ethi megukorwo makirora ni atongoria ariku megukorwo makirutithania na wira hona magikinya gikiro kiu kingi hihi ni maundu mariku ni ikiro iriku icio ciagirirwo gukorwo cikirorwo nigetha guthukia wigiririki wa mutongoria tondu twanona mundu athurwo ni endirie kioneki giake ari mwega akioneka no arugamukira uri ungi ningi akagaruruka muingi ni maundu mariku macio me kurora nigetha kurora guthuthuria ginya thiini biu ati mundu uyu ndangigaruruka muingi. No ria kiuria kiega muno riria twagire katiba njeru ri twendaga gutwara utongoria to the ward level tukinyire mundu uria ward na tugiko uguo ri ni kuga ni twarutaga utongoria kuma capital city no uthie gicagi. Mawira ma mutongoria ri kindu kia mbere mutongoria agiro korwa agika ri ni gwikara na andu ake tondu ndungimenya the challenges andu aku marahitukira wi Nairobi na nikio atongoria maheagwo kindu kiretwa mileage allowance tondu turenda ukorwo gicagi nigetha MCA arora ward yake ri oke aranirie na MP wake nake MP na Senate na governor ri makorwo na gikaro kimwe nigetha matware agenda yo ri to the national conversation. Nake MP waku ri agiro korwo akimenya ri okorwo handu hana ni harenda bara okorwo thibitari kana dispensary nganya ni renda gwoko ri conversation iyo yuma kuma ward ya mukinyira na ndirageire in fact ndirigwira uru muno ati twathura mundu agathia kuga atiriri ni ndi guku bunge eno ri go serve president kana kiama kiama ni andu ti mundu
na tugithie mbere ni ndi na witikio warora Kenya ni gugukorwa na fallout nene muno, especially ciama ici nene. Tari ungirora UDA te UDA ra ya tene kuna fallout. Ungirora gicigo kia Mount Kenya andu ingine mahotete kuma UDA. Ungithie ODM urole nyuko riu ODM yatekanite maita meri, kuna Linda Ground na kuna Linda Mwananchi. Na tugithie mbere fallout ino yothe ri ni gufeva muhuri wa kura niki tondu ni kugia kanya ga kuingeria andu eru bunge na tutikugia ati no tuthure the same people. Asha bunge ya Kenya o mwaka every election year close to 70% andu aria makoragwa bunge ni maumaga na andu eru makiingira. Koguo wira witu ta Tuko Card campaign ni ku make sure ati ni tura sensitize kana tureka civic education nigetha na mbeo ya 70% tungihota kumikinya 95 tondu kuko ndona you can't have 100% success rate. Tungihota kumikinya 95 ri tugukorwa tuingiritie andu bunge one maretigira andu aria mamathurire na two moi wira wao ni uriku na wira wao tiguthie kuinamira mundu umwe wira wao ni kuinamira andu aria mamathurire nikietha muturire wao ucenjie na ucenjie na ukorwe mwega gukira uria wari before mundu ucio athie gitikiu aetirie okorwo ni MCA kana MP kana Senate kana women rep kana governor andu aya othe ri ni tukwenda tucenjie ati mutongoria akihituka ni murutire ngobia ni muinamire mutongoria agirwo gukorwo akinyerekia kwi andu aria mamuthurire na akamathikiriria akamoria atiri tugithie guthondeka budget ya bururi ri inyuita andu agicigo giki ri murenda niota mutongoria wanyu ri ndore kuna jariririe maundu mariku. Iyo ni public participation ya mbere. No korwa undu tocio ni wekikaga ri maundu maria mekikire 2024 finance bill ri na andu aria makwire ri umuthi uyu andu acio matigire korwo makuite niki tondu atongoria ni they were supposed to go back mariria andu ao na githana riu marete conversation niyo into the budget making process. Ngirikia guga taru ngirora nyamu ino retwa housing levy. Yes ni muratinya o Mukenya mushara wake. No ndurahota kuga atiriri criteria ya mundu uria kugia nyumba ino ri ni iriku. Ungirora nyumba icio nyingi ri they are vacant. Itire na andu. Ni kuga public participation itekitwe wega. Ona maundu tomacio ni moturenda twariririe. Na tutanathie mukiro uri ungi kuri gicimu uhoro ucio wauga wa kuruta atongoria na kungihoteteka gicunjĩ kia 95 harĩ 100 twanaigua atongoria makiuga kana ona gwicirio na ataramu a uteti makiuga uhoro uyu wa mutongoria ingira miaka 5 tukamuruta ingi 5 ungi akaingira ni ucangagira gicigo kwaga guthie na mbere tondu mundu ni aingira ni amba muthingi ona atanarikia ninge ni eherio na tuonaga atongoria itu mundu aingira ndatwarithagia na mbere tabarira cio ngi ambagiriria ciake weru. Hihi ungiuga ati horo ucio maundu macio ni muturenda gucenjia maundu macio ma kwaga gukorana na kindu tureta progressive development. Taruri Kibaki ni wambiriria thikaru ndino no irathie na mbere ni tondu ona mutongoria okari ni arona project ino ri yari njega tani na maundu macio ni muturenda riu guthie tugicenjagia ginya kuria gicagi riu kwira andu atiriri okora mutongoria ni okire na agika kigeranio giake miaka 5 muona ni mukumucokia ri mumucokie no okora mutongoria ucio ni aguire ri murakimucokia niki ona development card yo turuga ati gufuatwa ri it does not exist nikio turamuruta no ni woria kiuria kigana nini nguga u gutire mutongoria agirikia process ya gwaka bururi. Process ya gwaka bururi ni tarire ati mutongoria umwe akambiriria process haria akinyari akanengera baton mutongoria ucio ungi na nikio tukoragwa na kindu tureta a very democratic passing of power. Ati mundu agiuka kuya wabici ino ri aroka mwikare thi akurie ri ing'ania ri wekite ki na ki nigetha nani ri ndigathie kwambiriria zero njuge ri he dispensary ya kinyite handu hana he bara ya kinyite handu hana he cukuru ya kinyite handu hana turikie maundu macio na ninyambiririe maundu meru na utongoria tocio ri especially down the ballot tuma ite cia governor guka thi tondu icio nicio governor na president ina term limit ri
mubunge na MCA na senatary todo gutire term limit ri bururi uyu no ucenjie na no ucenjie in a big way okorwo atongoria no mahote kumenya that utongoria mwega is passing of the baton na gutire mutongoria umwe agika maundu mothe ona tungimehe taminya tiga tamino turauga riwa ati andu ni marauga ni mekuheana tamu imwe kana igire ona tungimuhe inya utire mutongoria agirikia uhoro wa gwaka bururi kana county kana ward it's a progressive thing. Thank you muno bwana Anthony ni gugithie na mbere na gucangira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi kwa ihinda riri reke tukorwo tugwithie mukira uria ungi wa studio nigetha nake Gicimo makorwo magitwarithia na mbere hau hangi. Nigatho Gathoni na ndereti no iragithie na mbere nginyagia we uratwirorera haria hothe uratwirorera no wega utwandikire kuhitukira njira citu citiganite mwena wa studio ndena Steve haha na ndirio na Jerry haha ni mwakigwa maundu uria mahana uhoro wigie kurecycle atongoria na project uria cikoretwo cigithie Kenya ni hatuhitagiria riria turacagurana Jerry. Tuhitagiria number 1 kwaga githomo gia gisiasa toguo tukugaga tutiramenya mutongoria fulani agirirwo gukorwo agikate wa keri ni uhoro wa ciama ati akorwo ana no tukona atongoria ega na hau kabere kwana korwo na atongoria ega independent candidates no ugakora ati mundu ucio ndanaheo kanya tondu ndari kiama-ini fulani na nikio maybe k region iyo wa gatatu ni gukorwo ati ino issue ya handouts kana riria andu atumia athuri meto tukundi-ini makaheo besha ati niguo magathura mundu fulani mamenye ni urigithathi wao makoragwo makiendia tondu mundu ucio athie bunge kana kuria gathie ndakamba kuona development ria akamuhe akamba gucokia mbia ciake and that's the truth tondu nikio ona mundu Wanjiku eharia evota ndangiuria ati mundu ucio ararega kumurehera barabara niki tondu ni oire magana make meri ni oire magana make matano koguo ndari na process iyo ya kumu hold accountable na njuge tugithie na mbere andu ni marona haria bururi uri thina uria andu menaguo economy uria ithiete uru tondu wa gukorwo tu na emotions especially andu agwitu tuherie emotions tugithura andu reke turore andu acio wega turore kioneki kiria menakio agenda ciao na tuma hold accountable tondu ithue ni ithu tuheanaga atongoria na no ithu tungimaruta ofici-ini. Na Steve ngirora wega uhoro wigie gicokagia kiuria kiu uhoro wigie riu mururumo uria wikuo ni wa kuruta atongoria ringi aria maikareire ite mururumo uria wari ithurano hituku wari wa gwikira aya niki githia gigicenjagia thiini wa uria turaikia kura. No juge in the past voters and it's unfortunate na ni nyendaga kumera ma tondu nikio turenda gucenjia na kuga tuko kadi na kuga ni turoka na movement jeru kuma riria ndambiririe guthurana ndiri ndona hindi andu mathurire kindu tofauti ungirora 2013 andu mathuranire hindi iyo maugire marathura Uhuru tondu ni wa kabira itu macoke mamuthurire thigari 2017 makiuga marenda mainukie kimundu you know which was very wrong language ni mainukirie na makiuga bado ni makumuthurira thigari nigetha mundu ndakamuthumbo 2022 makiuga turarihaga thire na koguo gathire gaka tukiriha no nginya tumuhe thigari na kumahe thigari ni kumathurira athuti ya ciama ciao. There is a quote na ndimishokagira ngauga you cannot do these things the same way no expect different results. So vote itu makoretwo magika kaundu gaka ga guthurana with the same mentality ga gwitikagia ati ni kuri kingpin fulani and scholarly wise this is one of what we call neo-colonial plans iria mukoroni akiuma ni amenyire ni agabatara gutigwo agitutongoria oneherete. So one of the things afatie gwika ni ku make sure ni control politics cia bururi uyu
na tondu ni acokire akimenya who the majority are kana andu aria ingi bururi-ini akimenya andu aria ingi majority Kenya ni andu metagwo Agikuyu koguo no nginya angia installire a certain system iria ifataire guikara igi-sustainagwo ya utongoria iria itagwo kingpinship koguo riria ithuothe turari horo wa kingpinship no nyende andu itu ma understand Mugikuyu tene before the colonial times ndakoragwo na kingpinship andu kwakoragwo na councils kana ciama different places iria ciari diverse but guti hinde turi twakorwo ta Gikuyu na one single kingpin koguo riria mu colony athondekire that neo colonial system ya ku make sure twina kingpin iyo ya muteithirie atia ku make sure ate interest cia kibururi-ini uyu ni guthie na mbere na gutuika taken care of because arafatara gu control the kingpin no ngirora 2017 campaign ya iyo ya ku insist on kingpin ya controlagwo ni kambuni yetagwo Cambridge Analytica iria yahetwo wira ni kiama kia Jubilee nega supportwo muno ni thirikari cia nja nigethe ihote ku ensure ati thirikari iria yathurwo ni ra serve their interest koguo ndirenda kuonia andu aitu atia inyuĩ riria murathurana na guthikiriria kingpin muthiaga kuga mwathie guthurira mundu ungi mukariganirwo mundu ucio ciana ciake ni iriaga ciana ciake itifataraga sha cithiaga thibitari iria best ciana ciake ithiaga international schools ciana ciake cikoragwo cietereire cirikie cukuru cithie mawira we waku agiringwo ni nduthi hau ni mwacanga itura riothe so no nginya muna inchi witu atige system ino ya guthuragira atongoria riria urathie guthurira kingpin atongoria ri dread understand ati kingpin ucio arithia gu cut deals ari kataga deals na ni nderire mbeũ njithi hindi ingi ngimera ithuĩ twĩtagwo rĩrĩa tũrenda tumire either maandamano ma kuma support kana rally-inĩ ici but ũngĩrwo rally ici wonaga ateti magĩka rĩ 99% ya andũ arĩa wonaga maumĩrĩte makoragwo mahetwo kanyamu nĩkĩo monaga na ngũbia ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ makiumĩrire mambire kũheo ngũbia kũ kana maumire nacio nyũmba so makoragwo marĩ organized it is for the show and what does that tell us mbeũ njithi aitũ rĩ nĩo metagwo nĩgetha tia gasi ĩngĩikio nĩo marĩka atĩa nĩo marĩhũrwo ũyũ nĩ arĩingĩra ngari ĩna protective gears and all that koguo ndarĩumia I'm trying to let the people know ateti mamwĩtaga rĩrĩa maramũbatara kũmũtũmĩra either through rallies na rĩrĩa maroka kũmwĩta mũikie kura mamwĩraga mũmathurĩre thuti tigetha thuti ĩyo ĩgathiĩ kũmũtetera thuti ĩyo mathiaga gu strike deals now ta rĩu rĩrĩa tuge tũngĩthura kĩama fulani I don't like mentioning names na nĩndĩronire andũ arĩa marehocia na campaign ici cia gũkorwo atĩ marenda gũgathurwo nĩ ũndũ wa kwĩhocia na kingpins nĩndĩrona nginya amwe rĩmwe maigua andũ ta ithuĩ tũhũraga siasa icio nĩmetigagĩra gũka ta show ĩno rĩrĩa twĩho tondũ nĩtũkwaria mana tũhote gũteithia mũingĩ kũmenya ũma na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmahe ũma koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ harĩa maũndũ maya where the problem hit us nĩ rĩrĩa twambĩrĩirie gũthuraga thuti na gũthurĩra atongoria na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ from now ithuĩ ta mbeũ njithi na team ya Tuko Kadi nĩ tũrahota gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo aggressive civic education tondu kiria kiagaga ni civic education na ti ati civic education Kenya ndikagwo rĩu nĩ nyonaga andũ atuti arĩa mathuritwo na UDA kana arĩa marĩ mwena wa two term nĩ mekaga mĩcemanio metaga public participation na civic education but he who pays the piper calls the tune mundu uria urameta amaheaga ndũmĩrĩri iria kwenda koguo na ithuĩ mbeũ njithi ona twakorwo tutirĩ na ũhoti mũingĩ wa mbeca nĩ tũkũhotwo tũkĩingĩra kũrĩa ananchi aya tũmere atĩrĩrĩ ũguo ndauga atĩ tigagai guthurira kingpins tigagai guthura party waves in the US it is very easy kana UK guthie guthura kiama and the last time I was here to jirigite ha miaka hakwe ta mugwanja mithiru 2017 I explained that political parties abroad ni korona kindu gitego ideology koguo riria wathie wathura Democrats ideology yake makia Democrat kiria kirugamiriire ndicenjagia akone Republican kiria Republican metikitie giticenjagia no guku gwitu tutikoragwo na ciama cirĩ na msimamo wagi uteti public policy na ideology ciama cia Kenya ikoragwo ire cia individuals koguo nikio turauga atiriri haria solution ya gusolve maundu maya tutigathure political waves tutigathurire kingpins tuthie twethe mutongoria based on kiria kite na kiria roneka ngika qualifications na integrity yes na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcokereria Jerry nĩ akũgwetete ũhoro wĩgiĩ emotions na wĩvu ĩyo na nĩkĩo kaingĩ twĩkoraga tũgĩcagũra atongoria arĩa twamacagũra ningĩ tũkambĩrĩria thabarĩ ya kũmaruta thĩinĩ wa wabici tũkwamba gũikĩria oro hanini ndũkariganĩrwo nĩ tabarĩra ya uge waku nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene na no ũkorwo ũgĩcangĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiĩ kũraihu
marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia Sisters kwa Convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hito gukoro wonaga uri undu muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukoro uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukoro usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyereria kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi. Tusherere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mukaribu ruta skiza kuhinya *811 *496 hash. They yako udhiria mutorere na skiza na Inoro ni mushi wa aini othe. Wagwan riria waigua nyimbo mwakishia gwetwo niki gikaga meciria-ini maku mwigangaro camanya na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya thinacara ngetwo Jona tũgĩkonyere kuma India son of Murang'a. Yes, nani waigua nyimbo ukamenya DJ Swals ni akinya nyimbo ni mwaki na gwagikinya muthenya wa Friday tuga post gurehere Fashion Friday mehumbire ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Ni mwigangaro Inoro TV. Twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku, na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria cia Gen Z magĩkiuga atĩ nĩ kwĩyandĩkithia mareyandĩkithia ũrĩa kwagĩrĩire kahinda kau ga thikũ 30 iria cigĩũkĩte. Na Njeri he kĩũria ngwĩciragia hingo ĩyo tũgũthiĩte kahinda ga kũhurũka. Ũhoro wĩgiĩ Gen Z nĩ marakiuga yes nĩ tũreyandĩkithia, tũrenda kura milioni 5 kana hihi tũrenda kura milioni 7. Nĩ twakinya mwaka wa 2027 o makĩyandĩkithagia rĩ, nĩ ũrona we ta megũkorwo magĩcagũra Gen Z wenzao? Thĩinĩ wa political space ĩrĩa twĩnayo Kenya, ndĩrona nginya mbeũ njĩthĩ handũ ma-support mbeũ njĩthĩ mwenzao mathiaga harĩa hena mũhuko. Koguo ukona onakorwo nĩ tũra drive narrative ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ tũrenda kũrũgamia andũ me independent, andũ magũkorwo makĩhũranĩra haki cia andũ, ũgakora bado no haritũ tondũ angĩkorwo andũ aya ethĩ matingĩ support andũ mbeũ njĩthĩ arĩa marerũgamia until when atĩ gũgakorwo na that change ya kũrehe atĩ
beũ njĩthĩ arũgama ũkuona andũ aya nginya makeyandĩkithia atĩ nĩ makamũhũra njeki harĩa mbere koguo ngona bado kwĩna mentality ĩyo ya voter bribery kana go support mũndũ maybe ũrĩa wĩ mwegega kĩmũhuko tondũ maybe nĩ understandable tondũ gũtikĩrĩ mawĩra no twakinya hau no mũraugire ndaiguire angĩ makiuga nĩ mũrĩthia kũrĩa mbeca icio no matue nĩ manyu no rĩu ũngĩona ta gĩtĩ fulani mbeũ njĩthĩ nĩo maihũrĩte hau nowe ũrathiĩ gũcagũra kana go support mũndũ ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa system na ndarĩ agũteithia ũgacoka owe ta wĩra-inĩ nowe ũraugĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũrageria kwĩyumĩria ngona hau mbeũ njĩthĩ onao mena gathĩna tondũ ndũngĩkorwo ũgĩ champion for good leadership kana ũtongoria mwega na ũrathiĩ ku endorse o mũtongoria ũrĩa wĩ hau ũtũire hau na ndarĩ arehe ũgarũrũku koguo no tũrore hau twĩta mbeũ njĩthĩ na Steve ũkĩrora wega tũgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ ũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ ciama na emotions iria cikoragwo na aikia a kura nĩ tũgũkorwo na meciria fresh thutha wa 2027 nino nĩ ndĩrona hena ũtheri that githurano giki gĩa 2027 nĩ gĩgũtũteithia gũcenjia bũrũri once and for all na no njuge we are right now tũrĩ 20% thabarĩ-inĩ ya gũcenjia bũrũri tondũ 80% tarĩu ũngĩrora atongoria a mwena wa thirikari na atongoria mwena wa mũng'ethanĩro conversation iria tũraigua makĩaria rĩrĩa ithuĩ tũraria ũhoro wa tuko kadi onakorwo rĩmwe nĩmo o mũndũ nĩ arageria kwĩnyitithania nayo marĩkia kwĩnyitithania nayo although ithuĩ tũrakĩmera twĩna njuka tũmĩigĩte haha nĩ tũkũmĩigĩrĩra conversations they are having nĩ cia kũrumana help Kenyans na conversation icio nĩcio andũ marathiĩ monete true colors ciao na nĩ kaũndũ tũrona atĩ Kenyans are understanding gradually Ngai nĩ aratũteithia andũ aya make-expose yo makambia kwaria maũndũ marĩa marameonania what kind of quality of leaders are they na tarĩu nĩ kũrĩ atongoria aingĩ mũno arĩa marĩ nginya mũng'ethanĩro na thirikari kaure handũ ha kwaria nĩ atĩa ũgacenjia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kuona mawĩra what kind of direct investments will come to Kenya nĩ atĩa mũgapromote industrialization nĩgetha ĩthondeke mawĩra nĩ tũrona tũrĩ o haraihu na koguo niĩ ngauga atĩa 2027 ndĩgakorwo ĩrĩ ũhoro wa gũthura tu o andũ arĩa marĩ ethĩ tondu no ngorwo ndĩ mwĩthĩ na ngorwo idea cia kũihana o acio tũrenda gwĩka atĩa koguo ndingĩenda tũgakorwo tarĩu 2022 twarĩ na ũhoro wa dynasty versus hustler ndingĩenda 2027 tũkamĩtua also an age battle atĩ nĩ andũ anini versus andũ ethĩ nĩ andũ anini versus andũ arĩa akũrũ tondũ rĩu ngĩrora tarĩu Nyeri nĩ harĩ mũthuri wetagwo Wangũkũ ũrũgamaga gavana agateithia andũ akandĩka andũ arĩa aingĩ kũu no andũ matimũthuraga tondũ ndakoragwo kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hau tondũ andũ mabuataga mwena ũrĩa emotions irĩ koguo andũ mangĩgetĩkĩra mage gũbuata emotions mage gũbuata atĩ tondũ nĩ gũgakorwo na tribalism nĩ karehwo twĩrwo atĩ andũ aya nĩ matũthũire ndĩrenda kwĩra Kenya gũtirĩ mũndũ andũ na mũno andũ agĩkũyũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũthũire gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na wĩra witũ wa atĩ gũtũthũra nĩ atongoria mathondekaga narrative na magathondeka policy cia rĩmwe gũtũ alienate nĩgetha matũhũrithanie na koguo ithuĩ 2027 I want to promise Kenyans that harĩa tũrathiĩ there is hope there is a lot of hope that nĩ tũgacenjia bũrũri na hope ĩyo ĩgoka atĩa ithuĩ ethĩ tũreciria maũndũ positive no nginya na ithuĩ tũkĩtigĩre kwĩrũgamia na nĩkĩo ndĩratekena nĩ mũirĩtu ta ũyũ gwĩtwo Njeri nĩ atĩ nĩ aumĩrĩte arĩ mũndũ mũnini akauga nĩ akũrũgama gĩtĩ ndiramenya kana arũgama MCA kana arũgama gĩtĩ kĩrĩkũ no gĩtĩ kiu ararũgama rĩ that is the kind of young people turenda tuingĩhe na nĩ ndĩrenda gũpromise atĩ before 2027 nĩ tũgũkorwo tũkĩlaunch kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩ kĩa mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ twathiĩ ciama ici nĩ tũraikio nja mũno ona wathiĩ kũheo microphone hau ndũraheo because they do not want to hear our opinions koguo there is hope but no nginya Kenya mambĩrĩrie tigagai kũrora atongoria ta solution we are our own solutions na rĩrĩa tũrathura atongoria they are not doing us a favor
Briria moka matuhe kanya mutwa ma worship ko no ginya tutige kuma worship agi mutongoria ne okane urutire ngofia toguo mutongoria uria uri mwena uria ungi wa studio gutwiraga no ginya twambiririe kurora atongoria as equals na to realize that viongozi ni kio cha jamii riria wona mutongoria raia mutongoria rarumana uguo niguo we wa muthurire uhana koguo ngienda ne gukorwo nenda gucenjia ri thura mundu wina credibility juge ngirikia juge ballot ikoragwo na andu makiria ya 5 taru tugaga ati gutiare na option andu no ndu uria ungi wari ho ari muru gukona andu makiria ya 5 taru umuthi ndingiuga ni ngarugama president or senator whichever seat I will vie ballot iyo ri andu mathia makorora mundu uria wina UDA na ringi uria ugakona kiama kiria kia mung'ethaniro no muriganagirwo kwina andu angi ta 5 magakorwo ma independent na cia maingi mari na hakiri na mari na ability no ringi tondu ni magire besha cia guka kumuhe kana ni magire gukorwo mari kiama-ini mukamaigno no nyende kwira raia in this theme ya kuoya kura o tukioyaga kura ni wega tumenye bado tugeka atia nacio tugathie guthukia bururi makiria uture o hari uri kana ni tuguthie kuthondeka koguo ni ndirenda kwariria Kenya ndimere there is hope ni tuguthondeka bururi na bururi ni ukagira no nginya twitikire gucenjia mindset tucenjie mwiciririe na to drop emotions unakorwo ni wendete Kingpin ucio muno kana uramuiguira that ni ekirwo atia icio ti citu icio ni ciake ithuire kiria kiratu affect ni shakwaga kuruta wira ciana citu kuragwo ayuthie itu kwaga mawira na mau nimo maka inspire kura itu 2027 Jeli ni ukoretio kana ni urakirugama kana wewe mwena wa kingship reke njuge ithe tandu anini kana mbeũ njĩthĩ rimwe no twage gu survive wave-ini ya gukorwo independent tondu number 1 no twage mbia icio nyingi iria cingiendekana kana twage nginya maso ya gupull a large crowd koguo no muhaka ukorwo kiama-ini niguo giguteithie kuthie gugutwara mileage wengi na njuge ni ndirarugama gite kia woman rep kuria Murang'a County na nie de kiama-ini na kiama kiu ni ndireitania nakio tondu ni gukorwo gikindeithia gukinyira andu tondu ni ngiuga ati ni kurugama independent ni hindi ndiranjia siasa ciakwa ndi mundu munini ona ni ndionire wira guku kwa bururi-ini uyu wa Kenya koguo no kwirera ndirerera na riria ndirerera no muhaka nginyire andu na ndi ngorwo handu ingihota kwenyitirira koguo yes no tuge Gen Z's no tukorwo na movement tondu kama tuko kadi ni movement njega muno no movement ino ndingi translate gukorwo giguteithia maybe kwe voters tondu voters mwisho no makarora kiama na nindakenio ni Steve akiuga ati ni marenda guthomithia andu hau gabere uhoro wa ciama na ki no guthie 2027 mwaka omwe ndungikorwo urutite absorption ya maundu maria mothe wajikwa oi for like forever 60 something years aturenda kumurutana mwaka omwe it's a progressive trend ire gukorwo ho ugathio muthomithitie kahora niguo nginya ona twikinya 2032 tondu ni njui mbeũ njithi ni magakorwo meyumiritie kwa wingi muno na ni magakorwo handu ni magakorwo mamenyete uria bururi kana siasa ithiaga tondu ni magakorwo na gathomo maraheo o mwaka na no ginya Steve ugicokia kiuria giki horo wigie Twitter kana X niyo yakihuthikira muno kuma mwaka wa 2024 ni tuonete ayuthi mathiete na mbere na gukiaraniria kuria gwa Twitter kana X no mahuthire mutambo uyu riu gwibanga ni undu wa 2027 no njuge mbeũ njĩthĩ no matumire mitambo eno na muno ni ndirona kindu kingi kiingirite ni kindu gigwitwo X na TikTok TikTok mbeũ njĩthĩ marathondeka video makauga tuko kadi na igathie muno na ni ndirondere andu mareciragia ringi no yuthia mari na guku guo town taruthiete ndirondorete guku like pia kwina nginya mwana kiukoragwo kuria Ndati Masako ni umagira agathie ma group cia WhatsApp na akamaelimisha nyonaga witagwo John ungi witagwo Malia uma kuria Tetu ni ndimonaga maraumira makaingira X from the grassroots what is happening is that riria andu marona ati movement ino ndirauma kuri youth fulani mari universities kana mari town when it is organic from the mashinani and all those areas
then we can say that digital media negakorwo na chance. Taru ninyonete over time in developed countries akoronita abroad. Ndronire Trump ni ethire TikTokers agathiaga interview cia TikTokers a YouTubers a Joe Rogan na andu angi ni endaga kwihusisha na andu acio mari digital space to ni amenyire ni mari na influence na nikio urona ginya atongoria ria mari hotha ici mari na cia manene ginya president ni maikaraga magitaga content creators niki because the digital space ni gakorwo gitumika muno gukorwo guide andu uria magwika na koguo nikio it is a high time beo njithe makorwo makiumira, but it is unfortunate na no nginya njuge that the government through different means niratumira njira tofauti go suppress organic content ya Gen Z na andu aya mareta nginya aria tukukadi taru andu aria mambiririe tukukadi beo njithe acio othe ni mahingiirwo X niki tondu ni maraumira na makaelimisha. So the system at times no ni wega njuge that the system usually has ni makoragwo na monopoly ya violence ni makoragwo na monopoly ya to suppress koguo ni mathondekaga ni mathondekaga digital bots iria iguka ringi report account yaku no hingirwo koguo what I saw for that ni diaroriri ati ni okay ni mareka uru ni gutuhingira no iraheire one solution that mareka ugo tondu kiria turauga ni kira make impact koguo it is a fact that tugithie na mbere na kuelimisha andu through X through ginya WhatsApp groups ni ukoraga kuri na WhatsApp groups cina andu ngiri nyingi ni kuri na channels Facebook na thaici andu ndirona ni mathiete mehereire Facebook. I don't know, it's no longer influential as it was na TikTok twambiririe kumira taru muthi akronika video karia waria tajeria akienda gutuika woman rep ka video kawa githia gaikia TikTok akielimisha andu that video will get views koguo no ginya twetekire ati to embrace kwaria maundu-ini maya ma mitandao and it is true ginya aciari thaici tondu taru ngirora nawe ringi muciari kana anti yaku kana anko yaku kuria macinani ni akona thimu ka digital ona korwo tiga thimu kanene ta yaku ri ni igagira social media kurora uria kurauguo na ni ukoraga agikwira ihi ni ndironire ona kana ona ringi ni aronire handu uraugite kaundu. So what that is telling us is that ginya aciari ginya andu aria me macinani ni marenda kumenya undu uria urathie na mbere. Therefore the digital space will have a lot of work, but it is important to make use of it. Ugo turagwa tuti na mbeca cia guthie wika mishemanio terere ko ne andu a UDA ri tutumire platform ici kueliminate andu kuelimisha andu na kumeka civic education ya kumera ndumiriri ino turamera na njire njeri ndaka give up nine njitikitie ati it is possible not to cenjie bururi within this 1 year remaining tuko kadi irambiririo uguo tithwe turamembiririe. I can say it is an act of God kume make popular. God can also favor us atuhe wave ona ithu tugie na wave witu ya gucenjia bururi uyu and we can do it. Aya tugukorwo tugicoka mwena uyu ngi no kwenda gikeno muriro wa Inoro TV njitikiria njoke mwena uri ungi kuri gathoni no akiiguira ko ayuthi ona one mararugama iturwa cia kiuteti mwena ucio ndikio kana ena meciria mau Nejwe Anthony no gugikorwo agitwira kana arakendo gukorwo ari mutongoria wa kuhigia muingi mutongoria wa gukorwo agiteithiriria andu gukorwo magitua matua maria magirire no Anthony turio hau uhoro wigi na mwana uri ungi wa studio ni mariririe uhoro cio wa andu ethi gukorwo makihuthira mitambo ya ukinyaniria gutwarithia na mbere campaign ciao inegene riria kana miario area na hinya uria turona mitambo-ini ya ukinyaniria kuoka ni campaign teno ya Niko Kadi ni turamiona ground kana andu no mundu ena gathimu gake haria mitambo-ini no gwakinya ni guthie kwiyandikithia hau niho tukurugamira twari one no tutigiuga itire ground tondu umuthi ndigwa kanitha makiaririria uhoro wa Tuko Kadi na makira IBC uria agirwe kuhuthia process ya mundu kwiyandikithia na magacoka makauga ni mara understand youth ni you know that matirenda mathama ne raini-ini na kinaki ni kumaanisha ati maundu macio turaririria ri already mena muingi so we've achieved almost 40% of the objective area twendaga go achieve na ni gucoka njuge ati now we are making the national conversation andu maraririria kindu youth na to yuthi tondu ri andu acio ndona makiaria ma kanitha ri ti andu ni andu akuru ni our parents ni our grandparents ni kuga ri we are having a national dialogue na national dialogue iyo ri yumanite na thimu
tondu tariu he TikTok nyonaga etagwa Shusho wa Njoro. Shusho wa Njoro ni mukuru no e TikTok. Na hau ni hoto kurora niki tondu kumobilize andu 10,000 online utire ukugura o bundles kana data ya 1,000 kana 5 no hote kwariria andu 10,000 na ndukumariria location imwe ukwariria andu a bururi mugima na wahuthira 1,000. Traditional politics ri ya ritari kaundu gaka ndironire ka NDC ya ODM marahuthirie gitanya kia 1,000,000 kwariria andu 50,000. Ithuĩ mũndũ arahuthira 1,000 ukariria andu aingĩ gukira macio marari ku. That is iyo niyo battleground itu tondu andu aria mara understand system ya social media ri ni andu ethi. Koguo no nginya tumenye ku leverage with what we are good at. We una V8 una sunroof no hote kwa afford stage na ni ndina thimu yakwa na ndina kasako ring yakwa na ndina data bundle yakwa na ngariria andu na ngahota kumera maundu maria ndirenda gwika na uria ndirenda gucenjia Kenya. Koguo conversation ino ya tuko card na ya Gen Z riu ri ni conversation national na across all ages. Koguo muthi ngiaria ri ni turariria mutumia thoko, ni turariria makanga, ni turariria boda boda, ni turariria athamaki, ni turariria ginya ciana citu. So we've achieved a lot. Na no ginya njuge mbele iko sawa. Demokoretwo mugithie wabici-ini cia IEBC kwiyandikithia ta ikia kura. Wihariria wa IEBC gukorwo ikiamukira taru tuge na banene ya aikia kura kuringana na uria kambini ino egukorwo ikihunjia uhana ate? Tiga njuge hau kabereri tondu nini ndi muthikibira ndi muthikirinyaga ndi muthi University Towers ni kwari na challenges na that is the advantage kwambiria kaundu in faces na ni twahotire kumera these are the challenges taru tureragwa it takes 10 minutes to register voter niki tondu wakinya he clerk ucio ri no nginya kwanza u fill form tukoria tiriri form ino ri itikineanwe mera-ini tondu maundu macio mundu ni we guthoma instead clerk ucio eterere ri tukorwe na mundu ungi arathi hauja haria hena utarahota kuiyuria ri waingira riu ri nirio mukuiyuria ni turonire nginya shortage ya staff ugakora mu process yo mundu umwe ni arakorwo overwhelmed na andu aria mokire tariu ungithie kuria western he mwiritu umwe ararutira aramwira atiriri nigetha process ino ithie na mbere ri ni ngwirutira ndute wira ucio tondu kuhura mbica na nyamu ino ri no to kuhura mbica na tablet koguo teething problems ri ni turahotire gucirora tariu ni ngukuhe example ya Thika ona tutokite mass voter registration 2 days ago ni marongereire andu kou marari na andu eri riu ni andu 5. So I'm very optimistic that face on turegira ya mass voter registration ri ni tukuona a better prepared IEBC na haria he ukorona teething problems ri no nyende kuga tware we talk with each other tutirenda gucoka haria andu youth mugaga ri mutiratuigwa tukiaria then we end up blowing up. Koguo as this process goes on ri ni turenda tukore tukiaria we talk with each other and we fine tune this process so that we get the best results and the best outcome na tugithi guthurana ri utigakorwo na mundu aruga ni kurari na voter suppression because it would be very unfortunate if that happens. Na dikiuka kwena mihenge ngiongerera mucamanitie nayo na ihinda-ini riu uhoro wigie IEBC kuruta wira wayo wa guthomithia muingi uhoro wigie taru bata wa kwiyandikithia ta aikia kura mitaratara ya ithurano ni murona ta marutite wira wao tondu onio magikoragwo magairwo kigena gya kuruta mawira macio mothe ni urona ta wira ucio marutite kihinyo kana ni urathie na mbere uria how IEBC ni nguma very strong mushema kigeranio gikoragwo na A nginya E how IEBC ni kuishi ina maana tofauti niki tondu ri in this day and age no nginya mu adapt to the current situation ona mugiuga budget yanyu ni yanyihio ri ni kuga mutingihota guka na muri atiriri andu ya tura register ri demographic nene ri ni what age ni age 18 to 35 kana 40 andu aya ri makoragwa ku ni hatu ngimona ni online so niki kirarugamiria IEBC kuthi online na mahote kwaraniria na muingi 1 process ya kuoya kura 2 importance ya kuoya kura yo 3 kura icire polling station kana clerks yari meko so how they tutiga korwe we are stuck in the same old processes
ati okorwo tutina rori ya road show tutikuma haha, okorwo tutiretwa TV tutikuma haha. Thimu na technology ni cenjetie how you can get to people. Taliule ni dewa my friend at the other side of the studio akiariria maundu ma elections ya US. Kaya thiete US. Onire maundu macio at the comfort of his home guku Kenya. That is the power of technology. So ugiwa ginya president ndirairi kana 2024 riria aingirire mutandao-ini ri kindu kia mbere arorire na kiuria giki kia mbere ndiriganirirwo oririe ri ni andu igana maratuthikiriria akirwa andu 50 na ndagika imwe akiuria 50 stadium ithatu naona koguo ni kuga ndagika iyo imwe ni ahotete gukinyira andu acio. So IEBC no ginya adopt the common and the modern ways of doing things. Todo technology, wira umwe wa technology ni ku bring down costs in any institution. Okora no hothire ngiri igiriri waririe Kenya ngima ri urakenda rori ya guthio kithirurukaga maguta dereva murihe license ya what for. Adopt and move on. Ugo ni gode gemera koguo hau IBC hau Asha. Na tuke roro horo wigie kuhuthira mitambo ya ukinyaniria ihinda-ini o riu no ihuthike na njira itari njega. Tariu horo wigie gutambia ndeto cia muhuhu, gutambia ndeto citekiritwo mukonde, muraka atia nigetha gutigirira ati mitambo ya ukinyaniria ndena kihuthika kuruta uritu wa kampeni iria murakorwo mugitwarithia na mbere. One, gutire process ya public kana public discourse kwaraniria na andu yaga propaganda. Na tondu ni turakienda gutongoria ri wira witu ni gu convince a Kenya aige arika ciothe ati maundu maria turuga ri na Kenya iria turaririria ri ni yagirire. Koguo haria tukuona ati ndeto ici cia muhu ni wira witu gucoka hau tuge ri Asha uti guturuga u ni guturuga. Because utongoria ni wira na gutiri utongoria uheanagwo. Utongoria ni wethagwo na gwiciria hau niho turi ta mbeu njethi nitukinyete kumenya ati utongoria ri na kindu kiothe urenda thini in this world no nginya ugethe na no nginya urute wira na thithino yaku ri niyo igukinyia hau. Koguo ithuĩ andu aria marenda kurugama ite kana andu tani aria maruga we perform better in the organizing space ri twiridi na niyo kuruta nguo kwithamba ni kuruta nguo and that's what we are doing and we are ready for that. Thank you muno bwana Anthony Mogo na ni ngatho na kuriwe mwiroreri urathie na mbere na gutwirorera thiini wa tafarira ya uge waku. Reke twambe tuikirie tutemerwo matamo ma mohoro tugucokereria tuthie na mbere na direct. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana lelelek yara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge and member Kavagara Club. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara
Goko mwena wa Nasho Kikuyu twena broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mekoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti ya kukuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. I remember when I was in class 6, the headmaster at our school sent me home to call my dad because he wanted me to skip class 7 because he thought I was doing so well, I didn't need to go through the full 8 years. So I knew at that time I was academically gifted. And so I think I've been taking advantage of that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Arakinyia miaka igana? Arakinyia 28. Oh wow. Ocio akire undu mwega biu. Mothe goko guko kwena uhiki urekwo. Ndakwira wega twi guku wonderful heaven. Gutitunda ritangikura handu hothe. Nikuo tugukorwo tugiguthomithia maingi megie matunda mothe ukoragwo ukiria. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Kanitha kuria IEBC ehuthie mihango ya wandikithia wa aikia akura. Mbeu njithi kuyukia wiyandikithia ta aikia akura mwena wa Dagoretti. Na thirikari kwambika urimi wa macani ma Gakaragu kaunti-ini ya Baringo. Nĩ twacokereria nĩ ngatho mwĩroreri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku na gũkũ studio tũrĩ na Anthony ũrĩa nĩ mũtongoria wa andũ ethĩ. Anthony, kwa ihinda iraya twanona aikia a kura makĩyandĩkithia no gwakinya nĩ harĩa mũthenya wa gũikia kura namba icio citionekaga. Ndiũĩ hihi rita rĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gwĩkwo na ũgarũrũku nĩgetha mundu ndakone ta itemi riake riathirira haha ati ni ndeyandikithia ta muikia wa kura. Ngwiciria kwa maoni makwa Kenya haria yari 2002 ati o mundu ena gitumi ya guthia kuhura kura na nikio rigwa gutiri mundu bururi wa Kenya a big number ni maruga maundu matirathi wega, but the burden ya wika andu maumire ona yuthi aria marenda gutongoria andu ri riu ni wira wao macoke macinani. Mundu arenda giti KMC acoke ward na amenye kura ciethagwo wae wethagi karo na andu aku no mere atiriri one maisha manyu ri ni macenjetie ikanaca no korwo maticenjetie ri ni ndirenda uhurire kura ta muriithi tondu ni nguhota gucenjia maisha maku. Democracy ni kwaraniria na guconvince andu makuhurire kura na nikio gucoka njuge u andu ethĩ taru turathie mass voter registration haha niho wira uri. Andu ethĩ maumire, andu ethĩ to mobilize, andu ethĩ tucoke gicagi na tutumire njira ciothe ciria tui tufundithie andu na tumonie importance ya go take part in that democratic space ya kuhura kura. Tondu ithuĩ twaga gwika process iyo ri thutha wa 2027 ri no ithuĩ tugakorwo tugikaya. So need na witikio githurano gĩgĩkĩroka gĩa 2027 ndigwiciria Kenya tuli tuona andu makiariria githurano toria riu turona na ni gukwira ati andu aingi ni maraigwa ni mahinyiriritu muno ni utongoria uria uri kwa thaa ici. Koguo namba ici ndi very optimistic ni gucenjia
na they very optimistic that githurano giki kiroka ri it will be a life changing ballot todo ni tugo send message one that the people magi decide gwika kaundu ri ni megugeka na ninge girikia guga Kenya is known for setting the trend umenye thioni ithu twari for the ngima kuna refer election, you know, so it tells you something about the Kenyan people atine tukoragwa na spirit na conviction nene muno. So nide na witikio na nigucoka njuge ringi ngirikia andu ethi maumire kwa wingi meandikithie kuhura kura. No Anthony, ona kuri na campaign ya kuri andu meandikithie na magakiumira no ukoraga kuri na gicunje kia muingi weandikithitie we na kura no ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi matiitikitie kura yao eno ritu kuri ona andu metikitie githurano nikia menyekire no kahota na koguo nie ona guthie gubanga raini ndinderiwa-ini kana mbura-ini no wira watu kiu ni kiuria kiega muno rira twathuraga president uyu ari kuri kwari na mung'ethaniro muugaga mena system na tondu ni ndakire campaign ya mwena ucio ya kumuthura ri twameraga system itihuraga kura ni andu mahuraga kura na ni athire na in a very big way ginya akiingira tucagi andu matire maingira akiaraniria na hura kura akimera muhe kanya ga kumutongoria nigetha njike atia cenjie maisha manyu. So ona haturoka ri mundu wothe ikarite na kura yake especially andu milioni 9 maria mari na kura na mata hawakupiga kura yao ri this time round turenda first twambirire na those low hanging fruits andu aya milioni 9 ri tuma convince mahure kura ni niki tondu wakorwo murwaru ri uthi Kenyatta ri kuodia andu aria mahurire kura andu aria matahurire kura andu amung'ethaniro andu ni macokete kumenya that kura yaku e power nene muno kuri utongoria uria ukuona na uria maisha maku megukorwo koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ri na Kenya ng'ima mundu wothe arenda utongoria ri tuna wira wa gu convince first of all andu milioni 9 aria mayandikĩtie kuhura kura matiahurire kura icio tuna wira ungi munene muno wa gu convince andu milioni 7 mena ID no matia register ta kuhura kura na then tuna wira wa gu convince Gen Z mongerere namba ciao nikitha tukinye kura at least twathie thi muno kura milioni 5 njeru again is the 2.5 that is the target nikitha riu tugithie into this new election ri we have the numbers to command the changes that we want for the union witu wa Kenya. Na Anthony, tuli na mwaka umwe na kindu mbere tukinyite githurano kiria twerekeire kia mwaka turorete kuri na atongoria meiturwo-ini mathurirwo me wabici tondu ihinda riri ta ici maundu maria maingi turakigwa ni uhoro wigi kwandikithia kia kura guoka atongoria ni njikanirio ya miario mabataro maria marahihinya muingi muno na ihinda-ini riru no uramaririria no urateithiriria kumateithura mundu rariria mathina maria mena mwananchi ri ni mbeũ njĩthĩ ithuĩ ni ithuĩ tuonete kabira tukiambire tukiuga ri finance bill ino ri ina gathina tondu niyo introduceaga taxes ugicoka thutha no ukiririkana leader of majority ni ugire ni mahitukirie finance bill iyo yothe but mahitagirie riu parliamentary. So mundu ria arugamite na Kenya ino ri ni mbeũ njĩthĩ niki tondu this is the first cohort ya andu aria maonire free education ya Kibaki. So mwananchi na mbeũ njĩthĩ ri me kindu kimwe na nikio ni gucoka Julia a Kenya ndinyihitie muno mahe kanya mbeũ njĩthĩ mamahe utongoria tondu mbeũ njĩthĩ ri ni monirie bururi uyu 2024 that ni monete ku mbere ri twahitukia nyamu ino ri maisha mitu matikwagira no maisha mitu ni mekuma na mbeũ njĩthĩ ri itikire guthie mashinani kuruta wira kwaraniria na andu na gwitia ite icio nigetha mahote guthurwo na mahote gutwara bururi uyu mbere na ngirikia njuge ri gutire generation ikoragwo na monopoly ya ugi koguo no nginya tukorwo na an intergenerational conversation nigetha nginya andu aya akuru ri matwire atiriri ni ndanathurwo na no nyende gukonia process ino na ino u niguo ri mutongoria agirwo gukorwo agika kana agithikiriria andu ake nona so tukorwo na
conversation ya Kenya ngima uria tugutwara Kenya ino itu mbere no uria tugucenjia Kenya ino itu ni yagire that is the conversation tugukorwo nayo kuma thaa ici kinya 2027 ona atongoria aya mari ku riu magiria kuga anga uyu ni munoru anga uyu ni muhiju uyu ni arakoma ithuĩ turamacokia o hariku he mwananchi that is the conversation that is going to be in this country going forward. Anthony na ndagika imwe ariria andu ethi na muno mundu utari weyandikithia ta muikia wa kura etereire gukanyita itemi riake rita ria mbere mwaka turorete ni my clarion call ku mbeũ njithi Kenya ngima ni maumire na namba nene muno na tutigakorwe ati ni tuguconoka twiro ati inyui inegene ria nyuri koragwa online direda tunyitane tutwarane IEBC all registration centers na tuonie bururi uyu wa Kenya that we mean what we say na ni tuikiria turenda na ni turia Kenya ino turenda ikare koguo ni gwenyihia na ndimurie mwiyandikithie na 2027 muthure Kenya iria murenda tondu ni easier guthura mutongoria uria urenda gukira gucina Kenya iria wakorire. Thengio muno Anthony Mogoni ngatho cia mwanya kwa hinda riri ni undu wa mathareke tukorwo tugithie mukiro uri ungi wa studio nigetha onake Gicimo makorwo makirikiriria na ageni aria aumana Gicimo. Ngatho ni tuthiite wega muno makiria na mathaa ma gutengera maragitengera mwena uyu ndi na Jerry Rodomwe na Steve Deli kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri. Jerry, ungirora wega kuringana nawe na uria ayuthi riu makiambiririe kwiyandikithia umuthi ni urona ta IEBC ireka uria ibatie gukorwo ikite hari guthomithania na maundu maya mothe? Thengio muno njuge IEBC dioete initiative ire yagirirwo gukorwo yoete tondu IEBC ikoretwo ho koguo ningiroete initiative ikamenya muthenya muna ni tukahingura andu ni makanjia kuoya kura na ni twagirirwo gukorwo tubundithitie Kenyans uria process ino yothe na tumahe voter education na maundu macio mothe no wonaga nginya angikorwo clerks enyewe matire aiganu kuria andu maroera kura ukona hena negligence iho riria marajia process ino koguo tukumera ma take initiative ya kuhota kwandikithia andu na riria marathi mashinani kana tari kwena voter registration kundu guothe mathi nginya guku cukuru-ini kundu guothe niguo tumenye fiu ni maratuunga mkono guthie na mbere na kwandikithia andu eru aria makahura kura 2027. Steve okugite kaunti ya Nyeri ni marekururia hanini horo wigie kuoya kura. IEBC itemi riao ni urona ta mareka uria kwagirire? Juge IEBC ni koretwo etereka enough voter mobilization or civic education no kuringana na aria itu members aitu aria tuko kadi na movement iria turi maathire kuona munene wa IEBC they found him to have a lot of good faith as opposed maybe to what we have tukiona garia tutararaniria nake na probably magigikorwo ni fans matare because on a normal day ni tuonaga magiuka nginya magokata media inoro mukamateithia magathie kuria kungi akon ni Citizen mukamateithia na that publicity maybe hopefully if IEBC can be facilitated by parliament kugia budget for that and I am one of the people who think that government is systemically limiting besha kuri shia mode ta civic education tondu nao ni mara understand the more andu maraumira kura andu aria maraumira kura matiraumira magathie makamathure mbeu njithi muno maraumira kura mathie makamaingate tondu wa maundu maria mamatecete namo koguo no njuge ndirona enough effort but we hope that in the coming days there will be that na tondu gutire na that effort nikio ithu tachukua kadi we are coming in to do that for them because we understand
it will not be kuya kura ti IBC turateithia ndire oroya kura witambe unjithi oroya kura ni undu waku we mwenyewe na rucio rwaku ndire oroya kura na korwo ri cukuru na korwo ri student na korwo wi kuria mashinani oroya kura tondu rucio rwaku ni urenda rukorwo ri predictable tene riria aciari makoragwo kuo mu magacukuru mathiete mamenyete ni kumarathie wira right now it is not the case na ni tondu the economy as it is there are create jobs ni kirona andu thaici andu maraihura ndege magithie kuria Qatar kana magithie kuria Saudi Arabia because kuu ni kuo mawira mari koguo we need to be inspired by our challenges to mire tondu wa IBC na uringi ni rakiaga gukorwo igika that much voter mobilization Jari kahinda ni gakinyu riu kuringana na atongoria aria magakorwo magicagurwo mwaka ukite kahinda ni gakinyu mathina ma ayuthi mathire horo wigie mawira to mukoretwo mugiteta na njira nene muno makiria kahinda niko gaka turehariria tondu ayuthi ni monete atongoria aria megitini thaici kana meitini thaici matirahota kwaririria maundu maria marakorwo makimathumbura koguo ni their initiative makorwo make decision iria igukorwo ikimateithia guthi haria mbere tondu riria mathura mutongoria kana macokio mutongoria ucio it automatically mathina maya matiguthira no riria wathura mutongoria ena kioneki mundu ukuhota kumwaririria mundu ukuhota gupresent maundu maria maragia mbeu njithi at least no wone ni gugakorwo na a bit of change no jere mbeu njithi bururi uranagwo in a systemic way na thini wa miaka ino hitukite ni tuonete hena suppression ya systems niguo ihote gukiria mbeu njithi tondu ni mamenya mbeu njithi ni mataukitwo ni maundu maingi maria hau gabere tokorwa aciari itu matiahotete gutaukwo nimo na ni mararia na matiendete kwirwo muno especially the leaders matiendete kwirwo muno tondu monaga ithu mwatoigire ite-ini tumutongoragie na tutingihota kumutongoria tukimuthikagiriria iyo niyo system thaici iho no riria mwathura andu maramenya thina uria mwinaguo ni maguka mamuthikiririe na mahote ku implement maundu maria mangiteithia mbeu njithi ciugo ciaku cia mwico kurengi kuri mbeu njithi ni urengiuga ni ati mbeu njithi ona tukiugaga tukukandi ithu ni tuku take initiative haria tungihota ku mobilize andu na togo ngugete gicimo kuria Murang'a muthenya wa Wednesday tugakorwo keno tukimobilize andu moe kura na muthenya wa Thursday tugakorwo Kiria-ini Mathioya andu makioya kura oku koguo njire andu we etha arata ku 10 ukai moe kura to mobilize niguo tuhote tugea Murang'a county tariu yari na 620,000 voters tungihota ku increase corona ni milioni imwe ici almost half ya uria guga iri thaici no tuhote gukorwo na uge munene muno na tutikareke narrative ya kuga ati tutingihota gucenjia system githurano already ni predetermined gutiri undu tocio kura yaku niwe kwaragiriria na riria tuga ati maybe githurano ni giathira tukauga ati kithurano ni keirwo kana githurano gitiathire uria kiari maybe thauti to ndegwikire we uria atiriri nwe register weta moike wa kura na wa register nwe yumiririe gwikia kura kiu we uri oguo niguo ukahota kwicokeria ati kithurano gitingiyo ukirite guthurana na wiyandikithitie ta mwikia wa kura Thengio muno. Thengio muno Jerry. Tukirekera Steve kuria county-ini ya Nyeri gito matireyumiria na njira nene ndumiriri yaku kuri andu ethi kuma Nyeri na bururi wi wothe. Ngomberia na ndumiriri yakwa kuri andu a Nyeri na andu muno wa bururi. Wa mbere ni Nyeri na muno tono andu aria marakire accident iyo mararia bururi wothe. We want to express our heartfelt condolences pole shito kuri family cia andu aria 15 maroragirwo ni mutino uria wa barabara urekikire haria Dedan Kimathi.
ni ndurare wake hamuno kwina nginya kana karare hau koguo wa mbere ni kumahe pole na Ngai amombiririe na mahe hinya wake ni kuhe andu akuria okala pole ni ndu na family ya mubunge Mheshimiwa Kiaraho ni ndu akuluz mubunge wao Joke thie Nyeri Joke express my solidarity nego corona solidarity na andu a itura ritagwo BV marenda kumomorerwo nyumba ciao ni thirikari ya nene hamwe na ya county ni undu wa gwakirwo affordable na ngakiuga affordable na iria irakuitithirite na ni marenda kumomorera angi nigetha mambiririe ngakiuga ni wega mafuate watho ngirikia kuri na Nyeri County 2017 riria Uhuru endaga kuri electo ni ndirikanaga Martha Karua na andu angi matumirwo tondu mari na coalition na kiama gia Jubilee hidio matumirwo Nyeri gwika mucemanio munene muno wa kugeria encourage andu a Nyeri magetikira kumira ku register kura na magetikira kumira ku vote tondu ni kwira kwina kindu gitagwo voter apathy andu a Nyeri ni magiaga apathy yo na koguo ni kumbe kwambiriria Thursday negunyitanira na atongoria angi tuke voter mobilization na tondu theshi kwina nyamwire iria yetagwo mass voter registration BVR kits cikuria mashinani jere beu je thiru ndurafatara gutinda ugithie kundu kungi ni gukorwo nginya na clerks huduma centers ni gukorwo na clerks town nini na villages ni tugukorwo tukinyitanira nao nigetha twire beu je they register giuga uge wakwa wa mwisho ni ati otoria njugire riria waga guikia kura uheaga kanya mutongoria uria muru kugia na kanya ga guthurwo let us change our mindset and the country and the future of our nation is within our hands na nieta kijana Steve Deri nigukorwo ngiaraniria na andu a bururi na mbeũ nigetha tuhote gucenjia bururi and thank you so much Inoro for this opportunity. Thank you muno makiria ndaigatwo ni masemwe no rio ngi hwa studio na watikiri undu au ndio tugukorwo tugitirihira tabarira ito ya uge waku muthenya wa omothe ni ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na nie ngikwendikithiria muthenya mwega ro undu umwe na kiumia kirathime njitagwo Gicimo Joseph ndiuma wika nani mukiro gituma na Anthony Mugo na uyo ni mutongoria wa andu ethi kuma guku county ya Nairobi ni ngatho mwiroreri ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithui ndirakwendithiria miaraho miega njitagwo Gathoni Wanjihia ndagika citari kuraihu Kate Muthoni ni egukorwo haha ni undu wa mohoro ma Inoro mera.